na ameweza kupokea mkataba wake. Arũgamĩrĩri anene thirikari-inĩ ya kaunti ya Kajiado nĩ mekĩrĩte kĩrore mũtaratara mwerũ wa ũruti wa wĩra kũrĩa marerũhagĩrio kandarathi ciao o mũico wa mwaka kũringana na ũrĩa o ũmwe akoretwo akĩruta wĩra wake. I want to encourage you to embrace this because this will ultimately help us be able to prudently allocate the resources we have, the limited resources we have, to the many areas and many things we want to achieve for this county. Kũringana na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra aikari a mwena ũcio nĩ mamũkĩra motungata ũrĩa kwagĩrĩire. This performance contracting exercise will be able to help us focus our resources into that which really we must do. And that is the essence why a core mandate receives more marks than anything else. Ikinya rĩrĩ rĩkĩnyitwo mbaru nĩ Speaker wa bunge ya county ĩno Johnson Osoi. As assemblies of the Republic of Kenya need to follow suit to ensure that performance contracting becomes something that must be exercised within all the county or arms of county governments. Ole Lenku akĩhinyĩrĩria kuuga atĩ thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtigĩrĩra aruti wĩra othe a mũingĩ nĩ maruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Oho nĩ ongereire kuuga atĩ thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩgĩbuta wĩra arĩa megũkorwo makĩgonderera wĩra-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nĩ Njeta Mũrugi wa Gushu.